Kameme TV. Yũkia ngeithi mwĩrori wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ mahinda mangĩ mega marĩa tũranyitanĩra nawe thĩinĩ wa ndurumeni matũũra-inĩ haha tũkorwo tũgĩthiũrũrũka icigo ngũrani kũrĩa andĩki aitũ mambĩte hema nĩguo tũmenye nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere na kũhanĩka. Ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Na tũkwambĩrĩria na ĩmwe kwa ĩmwe gũthiĩ gĩikaro-inĩ kana wabici-inĩ cia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kũrĩa akorwo na kĩgomano rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩa kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte makĩria ũhoro wa mbura ya Nino ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na ndĩra tũnyitanĩre na mwandĩki witũ kũrĩa mwena ũcio kana Mwaura Ngunya nĩwe wĩ mwena ũcio no ndĩramenyithio kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gũthikĩrĩria mũtaari wa president wa maũndũ megiĩ kĩmbeca David D nĩwe ũraria kwa ihinda rĩrĩ. If you don't create the opportunities for that demographic dividend, it can flip and become a political problem. So that is the context in which we have had to craft this plan. So I want to summarize it very, very quickly. If you move to the next slide, it's a house. No, if you go to the next one. Yeah. So to translate this, to summarize this plan, at the very top of that house, we have what we call 5 high-level outcomes. Those outcomes are the cost of living. There is a revenue base, expanding the revenue base. It's been spoken to. There's foreign exchange. There is employment, and there is inclusive growth. That is growth which does not leave behind anybody behind. Now, the method in that sequencing, if you look at it, it speaks from the urgency. If you look at the most urgent thing when we came into office, the cost of living was the biggest crisis. It still is. And of course, the fiscal crisis and the balance of payment crisis come together because of the turbulence. That's why revenue becomes very important and foreign exchange becomes very important, because that's what you need to be able to restore the country's creditworthiness and forestall what has already been described as a liquidity crisis from becoming a solvency crisis. And then the two structural things, employment, which you need also to address quite urgently, and obviously making the economy more inclusive is something of a more structural nature. Now, when we were looking at those imperatives and all the things that we had picked up, we settled on 5 pillars, which I highlighted there. Agriculture being the probably largest pillar. And the reason for that is the following. If you want to get this economy as inclusive as possible, the largest population on Kenya is still in agriculture. It is also the sector that has the highest potential productivity gains that you can get without very significant investment, because the investments are already in place. You have farmers, you have livestock, you have coffee trees, all sorts of assets that Some of them can have a very, very rapid supply response. Unlike if you think about manufacturing, you have to build a new factory, raise capital, build a new factory. Do you have a market? Those sort of things will take a bit of time. It also hits very many birds with one stone. It hits your cost of living because of food. It is inclusive because that's where many people at the bottom are. So we raising agricultural productivity very quickly is the thing that we saw would, in terms of sequencing, would play a very big role. Micro and small enterprises, again, that's a very inclusive sector. That's where most of people are. Digital is very critical because there are lots of opportunities for the youth there. Housing is critical because we are aware that we don't have the fiscal space to continue with the infrastructure building that we have been doing. So the question you ask is, if you then cut back on infrastructure, which has been supporting aggregate demand, what takes its place? And it happens that you do have a housing crisis, and instead of building roads, which you cannot afford actually on budget, you can anymore, you can cut some of that's lacking in the construction sector, using housing and actually having useful infrastructure. So it's an expenditure switching kind of strategy. And of course, health is also, we picked health because also you have a very rapid response, and health shocks are very critical in terms of the kind of economy that we have and affecting people and enterprise. At the bottom, there's a set of enablers, which I want to speak to briefly. There's cooperatives, there's digital, and there is climate action, among others. Now, the reason that those enablers are there, let me speak, and they are there because of their potential for creating inclusive economy. If you think about cooperatives, we know that the economic politics of economy have revolved a long time over the merits of a market economy, of laissez-faire capitalism and state-owned economy. We know the merits and demerits of both. And in our case, we believe that given the structure of the economy, a stakeholder capitalism, if you like, organized around collectives, is the halfway house that we need to create a market economy that is inclusive and that does not leave anyone behind. That's a principle that we believe. Digital, we can already demonstrate that digital, we can leveraging on digital is something that we see opportunity for being able to deliver and reach many people other than other means that we have used. We've already used the digital platform, for example, to intervene in the financial inclusion space, using the Hustler Fund. We have used digital to intervene in delivering agricultural subsidies in the forms of fertilizer. We have registered over 5 million farmers, and we are using that very effectively. We will be deploying a digital platform to deliver universal healthcare and a whole lot of other things. And finally, climate action as an enabler that recognizes that given our ecology, there is a climatic dimension of marginalization in Kenya. If you look at the places which are most vulnerable, they are also the places, the northern Kenya, the rangelands, they are also the places that are most exposed to climate change. Therefore, if you want to reduce, not reduce, but end that kind of economic vulnerability of a climatic nature, then climate action becomes a very, very important enabler or mitigating factor. If you do not take climate action, then whatever else you do, there are large populations that will be left behind on account of being affected by climate shocks. So that's the overall framework. I think it's quite brief. I would now like, that is where we start. I would like now the colleague to just talk briefly about how we have operationalized this within the budget and within the MTP framework, within the county CEDPs, because that is where that converges, particularly with the development partners. Thank you very much. Ũcio nĩ mũtari wa president wĩgiĩ maũndũ-inĩ megiĩ kĩgĩna, mbeca na wonjoria David Ndii akĩaria kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio wabici-inĩ cia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua mwena wa Karen gũkũ Nairobi, kũrĩa macemanĩtie na anyiti itemi matiganĩte megiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, nĩo moĩkaine ta development partners. Aya nĩ arĩa matũheaga ngombo gũteithĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ ma hi na hi, ona gũtigĩrĩra maũndũ mangĩ ma ũthii wa na mbere nĩ makinyanĩra. Tũcenjie ngia tũthiĩ Embu, na nĩ atĩ atwarithia a bodaboda kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu nĩ megũkorwo makĩheana mawoni mao gwĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathondekirwo nĩ anyiti itemi sekta-inĩ ĩno nĩguo gũkũria atwarithia a bodaboda maũndũ-inĩ matiganĩte. Ũngania wa mawoni maya ũratwarithio na mbere nĩ mũtongoria wa atwarithia a nduthi Ken Java. Ndĩrenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Dennis Fundi ũrĩa ũrĩ mwena ũcio atũtarĩrie hihi nĩ maũndũ marĩkũ atwarithia aya a bodaboda marauga magĩrĩire gũkorwo magĩthingatwo. Fundi, angĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro nĩ waku. Ihinda rĩgaka nĩ thĩinĩ wa korinji ya Kigali kũrĩa atwarithia bodaboda macemanĩtie na agwati itemi matiganĩte nĩguo kwarĩria maũndũ marĩa mangĩbota kũmakũria thĩinĩ wa sekta ĩno. Kĩririkanagwo kwa kahinda karasa atwarithia bodaboda nĩ makoragwo magĩtũmĩka mũno gĩciaca no te kahinda gaka ũndũ ũcio nĩguo ũrenda gũcenjio thĩinĩ wa Embu County gũtigĩrĩra atĩ sekta ĩno nĩ yavota gũkorwo ĩgĩkũria na nginya gũkorwo ĩgĩkũria bũrũri kuona nĩ kuĩte andũ aingĩ mũno. Gũkũ kahinda gaka no kũmbĩtĩkĩrio ngĩaranĩria na patron wa gĩkundi gĩa atwarithia bodaboda gũkũ kaunti ya Embu Ken Java. Nĩ wega ũkarege twarĩrĩria, nĩtũramenya kuma mande mũkoretwo mwĩna mĩcemanio ĩtiganĩte ya kwarĩrĩria ya kũngania mawoni magũkũria atwarithia bodaboda, no twarĩrie makĩria ũhoro wĩgiĩ mawoni mau na rĩngĩ nĩkĩ mũreka maũndũ mau? Okay, okorwo ni public participation tracker ya, okay, the boda boda strategic plan, twambie kuria mwena wa Runyenje, twathie Ciakago, which is in Mbeere North, twacoka twathie Kiritire na gategirwo muthi twi guku Kigari mwena wa Embu North sub county in Manyata constituency. Nĩ ndeto ĩgiĩ strategic plan ĩrĩa twathondekire kĩndũ ta mweri mũthiru ũguo ya atwarithia boda boda, tondũ nĩ tũrenda kũ make sure nĩ twacokia sanity mwena wa boda boda na kwĩria kuona tũngĩria gũteithia atwarithia a vikiviki. Na rĩngĩ, ũkĩarĩria ũhoro wa strategic plan, nĩ kĩoneki kĩu kĩthiana atĩa rĩngĩ na ũkuhĩ? Kĩoneki kĩu tũkĩte tũgakĩgania into seven initiatives, na iria cio ta rĩu kwĩna ĩmwe ya boda boda afya, kwĩna ya boda boda go green, kwĩna maũndũ mengi mũno me varĩa thĩinĩ, na nĩmo tũrenda tũ sensitize atwarithia othe twa boda boda nĩguo tuone kana nĩ magwĩtĩkania namo nĩguo twambie rĩu kũmeka kũma actualize. Na rĩngĩ response ĩyo ĩkoretwo ĩvenete kuma mwambĩrĩrie, na rĩngĩ kana no nĩ marakumbatĩria ũndũ ũyũ? So far icio sub counties twĩkĩte inya, onthe nĩ avĩtũkiu. Ũmũthĩ twĩ ava nĩ Kĩgari na twĩna wĩtĩkio na nĩ makũvĩtũkia. Nwega mũno. Ũcio nĩ Ken Java, nĩke patron wa gĩkundi gĩkĩ ngorwo ngĩaranĩria na waziri wa kaunti wa thirikari ya kaunti ya Embu. Twambĩrĩrĩte na marĩtwa maku. Nwega gũkorwo gĩtwĩra rĩngĩ mũragwatanĩra atĩ nĩguo gũtigĩrĩra kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩatuĩka gĩa gũkinyanĩra, kuona itemi rĩa thirikari nĩ rĩa bata gũkũria sekta ĩno ya bodaboda. Thank you muno. Kwa marĩtwa mbĩtagwa Jane Waroga, nĩ waziri wa atumia, anake, mĩthako, ciana na ũndũire thĩinĩ wa county government ya Embu. Watoguo mwegua mĩthenya ĩno 3 kwambia ico igorona ũmũthĩ tũkoretwe tũkĩaranĩria na anake a bodaboda across the county nĩ ũndũ wa gũkinyanĩrithia kĩoneki kĩrĩa maina kĩo gĩa gũkũra through the department kana ĩrĩa tũngĩta strategic plan. Na toguo mwegua ĩna maũndũ mũgwanja marĩa mo nĩ ũboro wa afya, ũboro wa safety, ũboro wa gũkorwo na maobici thĩinĩ wa sub county offices, gũkorwo na tara, tũgĩkũria taranda ciao, tũgũkorwo na eBIMS kana Embu Bodaboda Information Management Systems iria cio ikamateithia mũno, na ũboro wa kũmenyerera mazingira kana go green economy. Famwe na ũguo nĩ tũrenda gũcokeria ngatho patron wa bodaboda na atongoria, honorable members of the county assembly, famwe na stakeholders, na most importantly Her Excellency the Governor of Embu nĩ gũkorwo aririkanĩte atĩ bodaboda sector nĩ sector ĩkoretwo ĩtakũririkanĩka na gũkonekaga ta kwamaririkana gwatua vindo ya siasa. Tũrenda sector ĩyo nĩ ũndũ wa umuhimu ũrĩa yaũkire kũguna thĩinĩ wa county ya Embu ĩkorwo ĩrũngarĩte na ĩkĩandũka ũrĩa other sectors ciandũkaga ta Neno, Ketino kana other companies iria ciambagio nini kathiĩ ikũrĩte. Nĩguo tũrenda kũgendania nao through the seven initiatives nĩguo tũ operationalize kana tũtwarane nao through the county government ya Embu na support ya patron na other stakeholders. Mekũrie matige gwĩciria wĩra nĩ transport. Besides, nĩ tũrenda kũrũngaria ũrĩa makoragwo makĩruta mũrutĩre wa wĩra wakuo wakuo, makathoma etiquette, ũrĩa mũndũ akoragwo agĩkara barabararĩ, ũrĩa ũhandũraga andũ arĩa engĩ in case of an accident, tondũ anjari nĩ cionekaga, nĩguo na tũnyibanyibĩrie security agencies thĩna wa kuonaga ta kwara sector ĩyo ĩtakoragwo ĩkarĩte wega. Na ĩyo nĩ sector ĩmwe ĩrĩa tũvete gĩtĩo mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ĩtũrutĩrĩte na gũkorwo nayo nĩ ĩra move economy ya Embu na ya country. Kwoguo tũrenda moswe na ũritũ. Thank you so much, na ngĩmeraga nĩ tũkũmanyitĩrĩra twĩna Excellency. Thank you so much. Nĩ wega mũno. Ngũrengeranĩria na mũmbunge kana MCA wa wandi ya Gaturi South. Twambĩrĩrĩte marĩtwa maku nĩ mbunge ya Embu nayo ĩna itemi nene gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mamwe marabangwo va nĩ makinyanĩra. Rĩngĩ wĩta mheshimiwa, ũramũkĩra atĩa muungano ũyũ? Ah, thank you. Nie vai marĩtwa mbĩtagwo Mheshimiwa Frederick Mugendi Katumo kana Kamwegunyi. Kambuge nĩ wega ũguo Embu County ĩcirĩtie gũcokanĩrĩria andũ a boda boda, nĩ tondũ tatue twĩ aheshimiwa nĩ tũkoragwo twĩna mũrigo mũno wa boda boda, because rĩrĩa mũndũ twegua mũndũ wa boda boda no aringwa nĩ ngari bandũ, tũkoragwo twĩna stress, tondũ arĩa aingĩ matikoraga mena insurance. Na ningiuga nĩ wega no ũndũ ũguo patron ambĩtie maũndũ ma vamwe na county ya Embu, andu aya makorwo nĩ magũkorwo makĩgĩa insurance na insurance ngavu, na nĩ nakena nĩ tondũ anao nĩ mareithua na mathomithua, no amarĩvage nuthu, twĩ ta county tũkerutĩra kũmarĩvĩra nuthu, na ũcio nĩ ũndũ ũngĩvotekeka. Na kambuge tũkathiĩ na rũgendo rũu vamwe, Embu County nĩ tũgũkũra. Na nĩ wega mbuge tu andũ a boda boda through chairman, andũ aya nĩ makanyagĩrĩrwo mũno rĩrĩa mũndũ agũtwara bikibiki ocete baraba watu, mundu agurite nduthi irauma ciringi 200,000, ararĩvia ararĩvua ararĩva ya 400,000, na varia athiĩte kũmĩrĩkia kũrĩva ĩgauka ĩgakora nĩ yocerwo vo, mundu ũcio akakorwo gwacokua vuva. So patron, maũndũ mau nĩ ngũvoya tu tũnyitanĩre wega na tutawainua. Thank you mũno. Mau nĩ mawoni matiganĩte marĩa maratuga makũrutwo nĩ atongoria kana gwatitemi arĩa maragwatĩrĩra sector ĩno ya bodaboda, na mauga kwĩna itugĩ mũgwanja iria marenda gwĩkĩrĩrwo ũritũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ sector ĩno nĩ yandauka, kwambĩrĩria na ũgima wa mwĩrĩ, barĩa magũtigĩrĩra nĩ maramaba nginya maũndũ megiĩ wĩigĩrĩrĩki barabararĩ, na makĩria mũno nginya insurance, na makĩria nginya insurance ya tuge ta NHIF na kadhalika, na maũndũ marĩa mengĩ, na makĩria mũno nginya gwĩkũria ĩ mbeca ino marathũkũma mũthenya mangĩka nĩguo mabote gwĩkũria na mabote kũbirithia na mbere mĩtũrĩre yao, matige gũtũrũria tu ũtwarithia wa bodaboda ta ũndũ wa kũmaindĩra mbeca. Kuma gũkũ kaunti ya Embu nĩ racokia mwaro kwa Njoroge, nĩ Beta Dennis Fundi. Thengio mũno Dennis Fundi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Kuma Embu tũthiĩ nginya gĩcũa-inĩ, na nĩ atĩ kũgũa gwa ciringi ya Kenya ĩkĩringithanio na ndora, marĩhi ma igũrũ ma ngombo na ũkunderu wa mbeca cia wonjoria nĩ mamwe ma moritũ marĩa magũmĩire sekta ya waki gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩa tũthiĩ Mombatha tũnyitanĩre na Ndego wa Gathũngũ atũhithũrĩrie ici makĩria. Farmers have been registered, and we want to see Ah, thank you mũno Kimani wa Njoroge wĩ kũu studio, ũgathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ, na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Na Ndurumeni ya Kameme TV mũthenya wa ũmũthĩ ĩramũrĩka kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi kuma sekta ngũrani cia waki wa nyũmba, na makĩria waki wa nyũmba cia raithi, o ũndũ ũmwe na maabitha a thirikari nene, nĩguo hihi kwarĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na moritũ marĩa mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria thĩinĩ wa waki wa nyũmba cia mathogora ma thĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩguo hihi tũtaũkwo na kinyi maũndũ marĩa hihi kĩgomano gĩkĩ kĩrehete hamwe, nĩ ngwenda tũnyitanĩre na abithaa ũmwe ũrĩa wĩkinyĩtie thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ, hihi atũtarĩrie. Na ngwenda wambĩrĩrie na marĩtwa, na hihi ũtũtarĩrie ũhoro wa kĩgomano gĩkĩ na nĩ amekinyĩtie thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ. Nĩ wega mũno. Njĩtagwo Geoffrey Mwaũra, ndutaga wĩra Kenya Mortgage Refinance Company. Ĩno nĩ kambuni ĩrĩa yathondekirwo nĩ kũnyitanĩra kwa thirikari ya Kenya, mabengi manene gũkũ Kenya na Cooperative Society, nĩ ũndũ wa kũrehe thogora wa manyũmba na marũni kũrehe thĩ, nĩguo andũ othe mahote kũnyita kũhota gũkomba mbeca njega. Na hihi nĩ amekinyĩtie thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ, na hihi nĩ maũndũ mamwe mamarĩkũ mũrarĩrĩria? Kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩa gatatũ. Tũkoretwo na kĩgomano o mwaka o mwaka, na mwaka ũyũ tũrehete aki a manyũmba, arĩa maraheana mbeca, customer. Na thirikari nene ya county na ya central government nĩguo tũcoke kwarĩrĩria maũndũ ma kũrehe maũndũ ma nyũmba, ũrĩa tũngĩhota kũrehe mathogora ma nyũmba thĩ na andũ mahote kũnyita kũhota gũkomba mbeca wega, na nĩkĩo tũrehete andũ othe gũkũ Mombatha. Ah, thengiũ mũno. Reke tũigue mũrũgamĩrĩri mũnene wa KMRC hihi akorwo agĩtũtarĩria na kinyi. Naam, asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Tumesikia ya kwamba kuna changamoto kadha wa kadha kama dola kwenda juu na shilingi ya, ama dhamana ya shilingi ya Kenya kwenda chini, kati ya miongoni mwa challenges zingine. Pengine ni challenges zipi na pengine mtakuwa mtatatua vipi? Asante sana. Nafikiri nataka kuanza kwa kujitambulisha. Kwa majina naitwa Joe Oltetia, mkurugenzi mkuu katika kampuni ya Kenya Mortgage Refinance Company. Na unaelewa kwamba katika nchi yetu sasa hivi kumekuwa na mabadiliko, sana sana interest rates imeenda juu, inflation pia imeleta shida, na sasa hivyo hiyo imeongeza bei ya manyumba, na hiyo sasa imeanza kuleta shida kwa wananchi kwa vile hawataweza ku afford hizo nyumba. Na kile ambayo KMRC inafanya ni kulete riba chini, kiasi kwamba badala ya riba ya sasa ambayo ni 17%, 18, Kenya Mortgage Refinance Company inapeana loni kwa riba ya chini ya 9.5% kwa customer, na tena hiyo tumefix kwa muda hiyo wa loan, sasa haitakuwa inabadilisha. Mara mingi unapata kwamba bank wanakuambia kwamba interest imeenda juu, kwa hivyo sasa loan yako pia repayment imeanza kwenda juu. Sasa hiyo tumerudisha chini kiasi kwamba huwezi, haiwezi kuongezeka. Inakuwa kwamba unachukua loan sasa hivi halafu unalipa loan mpaka mwisho ya malipo yako bila hiyo kuongezeka. Sasa hivyo ndio tunajaribu kusaidia wananchi kupata nyumba kwa bei ya chini. Pengine mtakuwa mnashirikiana karibu na serikali kuhakikisha kwamba wananchi wamepata nyumba za bei nafuu. Ndio, so tunashirikiana na serikali kuu kwamba tuko na hivyo ndio sababu tuko na wenzetu hapa kutoka National Treasury wanasaidia kuset policies ambayo zinaisaidia hiyo maneno, na hiyo ndio sababu wanapeana tax incentives kusaidia wananchi kurudisha bei chini, pamoja na serikali ya juu pia ambayo inasimamia maneno ya manyumba ambayo ni Ministry of Lands and Housing. Ah, naam, asante sana. Wacha tumsikize ofisa wa serikali kuu. Ngwenda wambĩrĩrie na marĩtwa na hihi ũtwĩre mamwe ma moritũ marĩa marathiĩ na mbere na kwarĩrĩrio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Hihi thirikari mwĩharĩrĩirie atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwanyita mbaru onjoria o ũndũ ũmwe na kambuni cia andũ kĩũmbe gũtigĩrĩra atĩ kĩoneki gĩa thirikari gĩa gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia raithi nĩ gĩakorwo gĩgĩkinyanĩra gũkũ bũrũri-inĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo Albert Kimani Mwenda, ndutaga wĩra kũrĩa National Treasury, na gĩtũmi kĩnene gĩa kũgomana haha nĩ gũcokanĩrĩria anyiti itemi a sector ĩno ya waki wa nyũmba cia mathogora ma thĩ. Na he objective igĩrĩ cia thirikari primarily. O ta ũrĩa mũĩ, thirikari ĩno ĩna mũbango wa bottom up, na bottom up nĩ kuga nĩ kũnyitĩrĩra andũ arĩa me thĩ, ma income ciao itakĩrĩ igũrũ ũguo, mahote gũteithio nĩgetha mũndũ akorwo na mũciĩ wake. Na harĩ itemi rĩu thirikari ĩranyita, nĩ harĩ policies thirikari ĩkĩrutĩte, na thĩinĩ wa policy icio rĩ, wa mbere nĩ gũteithia andũ magĩe na ũhoti wa kũgũra nyũmba, na nĩkĩo Kenya Mortgage Refinance Company ĩranyitwo itemi nĩ thirikari ĩno, na policy cia thirikari ikageria kũmĩnyitĩrĩra nĩgetha mahote kũheana mbia kũhĩtũkĩra mabengi na sacco. Na nĩ ingĩũria andũ othe magerie gũthiĩ kwĩ mabengi marĩa maraheana marũni macio. Na wa kerĩ nĩ mwena wa gũteithia arĩa maraka nĩgetha mahote gwaka nyũmba kwa ũingĩ, nĩguo mateithie andũ, nĩgetha mateithie nyũmba cikĩoneke kũrĩ arĩa marenda kũgũra. Thengio muno makiria. Tugukinya hau ni undu wa mathaa, tukorwo tugicokia mwaro kuria studio, no no tuguthie na mbere na kwaririria na guthikiriria mawoni ma anyiti itemi. Na mwiroreri wa Kameme TV, acio ni abitha kuma ruhonge-inĩ rwa waki wa nyũmba o ũndũ ũmwe na maabitha a kuma thirikari nene, nĩguo mathiĩte na mbere na kũgomana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kwarĩrĩria mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ nyũmba cia mathogora ma thĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciakinyanĩria ta ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyĩrĩria mũno makĩria. Kuma kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Njokie mwaro kũrĩ we wĩ studio. Wa riboti ĩyo na mwĩroreri mwende, hau nĩho tũkwamba gũthũmũrĩra o hanini. Ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Identify yourself. Oya oya, mzito eh? Eh, wewe hebu kam ni kuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka maslay queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kaa magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana, like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare, ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Umako. Niki. Wagwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte gũkũ thaa 4. Ngai ndĩaga ndangari. Reke ngwire, mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. Abohĩjio nĩ maku. Are we together? Ũramaanisha atĩa? Kenjokere. Ndina mood cia gũkwarĩria. Nĩ gũte gũtheri. Niĩ Ndona nĩ ũranjagĩra kĩene. Ũ. Nĩ maũndũ marĩkũ wambia? Bure kabisa. Nũ ũraruma? Nĩ atĩa ũngĩka? Tumie kanua kau kagũtuire mata. Kaũkire kũnjirithia. Igua. Rĩu nĩ wambia gwĩkũa. Na mũcene korwo wĩ naguo we. Nĩkĩ wona niĩ ndeka? Ona bataire ũkorwo wĩkĩrĩte marinda we. We. Ũngĩrwo ũndũ ndũngĩigua. Nĩ ũgwĩbanga? Ndũkwenda mataro makwa. Ũrenda ndakare we? Na ndirege. Tondũ arakara wĩkaga atĩa? Ona ndũĩ. Niĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we? Ruo wake ndangũteithia nakĩ? Niĩ ndioĩ. No menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. Wĩ serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? That's nice. Kawagĩcheza. Eh, no nĩ wageria. Hii wĩ mũru. Mwĩrori mwende, nĩ twacokereria nĩguo tũthiĩ na mbere na marĩa mangĩ matigarĩte thĩinĩ wa ndurumeni matũũra-inĩ, na kwa ihinda rĩrĩ rĩrĩa tũthiĩ nginya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra mwandĩki witũ Wahu wa Ngũgĩ nĩguo tũtarĩrie nĩ marĩkũ marahanĩka mwena ũcio. Wahu, angĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro nĩ waku. Hihi Nyĩrĩ kũhana atĩa mĩaraho ya ũmũthĩ? Wahu, akorwo nĩ ũranjigua. Ndĩrakũigua, Njoroge wa Kĩmani. Na mũthenya wa ũmũthĩ mũgarũ na mũthenya wa ira, ũmũthĩ nĩguo mbura ndĩraura mũno, na aya me thutha wakwa nĩ anake a arĩa marathakĩra timu ya Naikuru, na nĩ magĩkorwo onao magĩ qualify gũkorwo magĩthiĩ gũgĩkorwo magĩthaka nationals, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo marathaka finals. Ona gũtuĩka arĩa othe mara qualify, arĩa othe marathakire mũthenya wa ira nĩ mara qualify gũkorwo magĩthaka mũthenya wa ũmũthĩ, na no magũkorwo magĩthiĩ kĩharo-inĩ kĩa Kĩa Nyayo kũrĩa magakorwo magĩthaka finals tarĩki 3 mweri tũrorete na mũbira kana game ĩrĩa ĩtigarĩte gũkorwo ĩgĩthakwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya Busia na Homa Bay arĩa mathakĩte nĩ Naikuru na Kirinyaga kũrĩa Naikuru makorwo makĩhũrwo mbaũ 2 nĩ Kirinyaga na Uasin Gishu makorwo magĩthaka na Machakos na makorwo makĩhũrwo nĩ Machakos mbaũ 3-2 arĩa matigarĩtie gũthaka nĩ Busia na Homa Bay. Ndĩrenda kwaranĩria na anake aya me thutha wakwa nĩ a timu ya Naikuru makorwo magĩtwĩra hihi thikũ icio ciothe makoretwo gũkũ ciumia icio 2 kana kiumia kĩu kĩmwe makoretwo marĩ gũkũ. Ũkĩririkana mwĩroreri wa Kameme TV na Njoroge atĩ mathako maya mambĩrĩirie tarĩki 15 kiumia kĩhĩtũku na marakorwo makĩrĩkĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, koguo nĩ kuga nĩ thikũ 7 makoretwo magĩthaka na gũkoretwo gũkiura o mũthenya na koguo iharo ici cihana ũndũ ũngĩ nĩkĩo ũrona mahana ũũ mahana ndoro koguo mwĩroreri wa Kameme TV ndagĩkorwo agĩthitũka ũkorwo ngĩaranĩria na ũmwe wao no ngũkorwo ngĩaria gĩthweri maigana ũna matwĩre hihi mũbira ũkoretwo ũhana atĩa. Nitaanza na wewe uniambie jina lako alafu uniambie experience imekuwaje kukuja kuchezea Nyeri na umekuwa ukicheza hapo mbeleni, pengine hii game umeona ikiwa inakaaje na sasa mmequalify, mna feel aje? Kwa majina kwanza ni Elisha Nalianya. Game imekuwa poa, tumeenjoy although tunaenda nationals leo ijakuwa good day in office. Tumepigwa na Kirinyaga but I thank God kwa kila kitu. Asante. Na wewe jina lako alafu niambie mnasikiaje kuwa mmequalify kuenda nationals? Mi majina ni Palestine Okoth. Although tumequalify kwenda nationals leo tumepigwa, lakini tutajaribu, tutarecover hapo. Afu imekuwa tu poa, tunasikia tu vizuri. Asante. Jana nili na coach wa timu ino, wacha niongee na coach. Pengine coach uniambie jina yako na uniambie wewe na timu yako mnasikiaje kuwa mkienda nationals na pengine experience imekuwaje ya kuwa mkichezea huku county ya Nyeri, na pengine unaona kama serikali inafaa kufanya nini ndio vijana kama ambao wako na talanta kaa hizi zisikuwe zikipotelea wakishapita 20 years? Kwa majina naitwa Peter Sechero, mimi ndio coach wa timu ya Nakuru tukisaidiana na wengine. Tumefurahia hii nafasi ambayo tumepata kuwakilisha Nakuru County katika michezo ya kitaifa ambayo itakuwa Nairobi. Ushauri wangu kwa serikali haswa wizara ya michezo ni kwamba wanafunzi kama hawa wakishatambulika kuwe na vikao ambavyo vitawapatia nafasi nzuri ya kuweza ku noa makali yao na hawa wachezaji wazuri ambao tunaweza wauza hata kule nje wawakilishe nchi yetu. Asante sana coach. Na mwiroreri wa Kameme TV, gũkũ nĩ cukuru-inĩ wa Moi Complex ũrĩa ũrĩ haha itũra-inĩ rĩa Kĩng'ong'o, na gũkũ gũkĩte athaki nginyagia airabu iria nene cia gũkũ bũrũri-inĩ arĩa mokĩte ku identify talanta itiganĩte kũrĩa nao magũkorwo magĩgĩtwara marĩtwa kana arĩa makoretwo makĩ identify nĩgetha makorwo makĩhũrwo njeki nĩ thirikari, no kumania na haha marakorwo magĩthiĩ gũthaka nationals kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium kaunti-inĩ ya Nairobi, mathako marĩa magakorwo makĩambĩrĩria kwambĩrĩria tarĩki 3 mweri ũyũ tũrorete, na kũu makorwo magĩthaka thikũ cigana ũna, nĩgetha makorwo hihi magĩkinata na athaki arĩa marĩ gũkũ mokĩte ku identify talent, macoke thutha ũcio magakiuga atĩ nĩmagũcoka makĩmoe na mathiĩ na mbere na kũmahũrĩre kana kũhurutĩra iheo ciao nĩgetha itigakorwo ikĩũrĩra thĩ. Aya no anake, nĩ kũrĩ na timu cia airĩtu iria ciakorwo igĩrĩkia gũthaka na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrerwo nĩ Busia na Homa Bay gũkorwo ikĩingĩra kĩharo, nao makorwo magĩtukũrana ta ithaa rĩmwe ũguo, ona gũtuĩka ũrĩa ũkũhotwo na ũrĩa ũkũhotana othe no magũkorwo magĩthiĩ nationals, na koguo timu iria cira qualify muthenya wa ira guthaka umuthi finals ciothe igukorwo igithie nationals, hamwe na timu iria qualify nĩ timu ya guku county ya Nyeri ya airitu, timu ino ya Nakuru, timu ya Kirinyaga, acio othe nĩ makoretwo magi qualify gukorwo magigithaka nationals mweri uyu ungi turorete. Na koguo Njoroge wa Kimani, mithako ino ni yakinya muthia muthenya wa umuthi kwa ihinda ria kiumia kimwe ikoretwo igithakirwo guku thukuru wa Moi Complex guku kaunti-ini ya Nyeri, makinya muthia muthenya wa umuthi, na hau niho twikirira gaturumo ka gukorwo tugikimurika ndeto ciĩgiĩ mathako maya ma Kenya Sports, Kenya Academy of Sports, marĩa magĩkoretwo gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri, na koguo kumia mũthenya wa rũciũ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũndũ ũngĩ wa mwanya. Koguo kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ, nake mũhũri wakwa wa mbica etagwo James Maina, mwaro nĩ waku. Nĩ thengio mũno Wahu wa Ngũgĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Kuma Nyĩrĩ tũingĩre kaũntĩ-inĩ ya Mũrang'a, na nĩ atĩ ngavana wa kaũntĩ ya Mũrang'a Irũngũ Kang'ata nĩ atambũrũkĩtie ĩmwe ya mĩbango yake kũrĩ aikari a kaũntĩ ya Mũrang'a. Akĩaria thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mbunge ya Mũrang'a, Kang'ata ningĩ no atarĩirie imwe cia tabarĩra iria aratanya gũkinyanĩria, na rĩu ndĩrenda tũnyitane na mwandĩki witũ kaũntĩ-inĩ ya Mũrang'a Wambũi wa Mwangi atũtarĩrie maingĩ ma marĩa ngavana Kang'ata akorwo agĩtarĩria ahingĩtie na marĩa aratanya kũhingia kũrĩ mũingĩ wa Mũrang'a. Wambũi, angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka. Nĩ ngatho na nĩ gĩa kũu kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtiyanangĩte. Ũmũthĩ twatinda na ngavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata gũkũ mbunge-inĩ ya Murang'a tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo uma na kĩndũ gĩtagwo na kĩngeno state address ya kuga ũrĩa kaunti ya Murang'a ĩhana kana wĩra ũrĩa arutĩte gwa kahinda ka mwaka ũmwe kuma rĩrĩa athurirwo ta ngavana. Nĩ agweta maũndũ maingĩ, agweta ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, agweta ũhoro wĩgiĩ mathibitarĩ tondũ nĩ makoretwo magĩthondeka, gũthondeka nginya manasarĩ, ũhoro wĩgiĩ Kang'ata Care, no tondũ e haha reke eyarie atwĩre maũndũ macio hihi na njĩra nguhĩ. Ngavana Kang'ata, tũtarĩrie na ndaigua ũkĩgweta ũthii wa na mbere kaunti ya Murang'a nĩ ũthiĩte na mbere o wega, tũgwetere maũndũ mamwe marĩa ũngiuga nĩmo remarkable kana maroneka marĩa wĩkĩte. Counties itihotaga gwĩkĩra rami but county ya Murang'a nĩ yang'ang'anire na ĩgĩkĩra taũni mũgwanja rami thoko ciao, Gatũra, Gatanga, Kangarĩ, Kĩgumo, Maragwa, Maragwa, kũndũ tũgwĩta taũni ya Murang'a Kĩharũ, Mathioya Kĩrĩainĩ, Kangĩma harĩa taũni na kũndũ twĩtaga Kabati mwena wa Kandara. Smart City ĩyo no ĩgũthiĩ na mbere mbura yatiga, tũgĩthiĩ tu na mbere gwĩkĩra mataũni maitũ kĩndũ kuma January. Subsidy program itũ ĩkoragwo na arĩmi 20,000 arĩa marĩmaga iria. O mweri o mweri nĩ monaga o kanyamũ o kanini ga kũmateithia magũre cumbĩ na matirĩ maga. Arĩmi a maembe nĩ moĩ ũrĩa twamasapotire na rita rĩrĩ nĩ tũkũmasapoti makĩria nĩgetha tũthiĩ na mbere gũsapoti arĩmi othe. Twĩna program ya ya Kang'ata Care. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twahete 20,000 households, rita rĩrĩ tũkũhe 40,000 households akuĩ maita merĩ kuma January mweri ĩmwe 2024. Automation, andũ gũkũ Murang'a thikũ ici nĩ maũndũ manini mũno maroka physically obici citũ, okorwo nĩ ta lease, transfer ya plot, kĩndũ ta subdivision, andũ marahũthĩra thimũ, okorwo nĩ ta kũ apply liquor licensing, thimũ, okorwo nĩ ta kũ apply single business permit, ũguo tũkahũthĩria mũtũrĩre kwĩ mũndũ wa Murang'a. Ciana citũ 42,000 no iranyua ũcũrũ o mũthenya o mũthenya itakũrĩha ũcũrũ wa county. Anake aitũ arĩa magĩte mwĩhoko makaga mawĩra, tũmamobilizĩte nĩo mararuta wĩra wa gũtheria taũni ici citũ na tũkamarĩha everyday o mũndũ ciringi 400, 100 rĩgathiĩ kwĩ mũciari, 300 make. Na nĩkĩo ũrona hihi ona El Nino ndĩnoka na hinya mũnene tondũ nĩ tũrahotire kũ unclog drainages citũ iria cikoretwo cikĩgia andũ aitũ a Murang'a. Thibitarĩ nĩ mona nĩ tũrageria kuongerera gũci expand tondũ thaa ici nĩ overflowed. Ta rĩu ũngĩthiĩ Maragwa andũ wodi ya atumia na athuri nĩ ĩmwe. Rĩu nĩ hĩndĩ tũraci separate na in the next cigana ũna ĩrĩke. Kĩrwara nĩ ĩrarĩkire yarĩ White Elephant Project. Kandara wodi igĩrĩ nĩ ikũrĩka. Tũraka Kenneth Matiba Hospital ĩthiĩte gũthiĩ nĩgetha tũtige kũrĩha rent harĩa Kenya. Mathioya no tũraka. Kangema nĩ twekire renovation na tũkĩmekĩra borehole. Rĩu thaa ici makoragwo na maĩ 24 hours. Na other dispensaries iria tũrageria kũng'ang'ana. Ona haha level 5 Murang'a, mwako ngwĩciria nĩ mũrona harĩa ũkinyĩte, mwako watiganĩirio na rĩu nĩ tũng'ang'anĩte naguo nĩgetha andũ matige gũkoma andũ erĩ erĩ Murang'a Hospital. Maĩ ndaigua twarĩte nginya Kambiti. Ya, andũ a Maragwa me thĩna mũnene wa maĩ. Twambire tũkĩmatwara harĩa Maragwa Ridge ma Mwasco, tũgĩcoka tũramakinyia Marajau Prisons. In the next few weeks marorete gũka makinye kũndũ twĩtaga market ya Kambiti. Mĩciĩ 5,000 ĩteithĩke na that project. Yeah, thank you. Nĩ ngatho rathimwo. Reke twarie na MCA. Ndaigua atĩ mwana wa kairĩtu angĩgĩa nda nĩ agũcoka cukuru. Hau atĩa? Handũ hau nĩ hega, handũ hau nĩ hega mũno Wambui, nĩ tondũ for a long time mwana wa kairĩtu nĩ akoretwo ena thĩna mũingĩ mũno, nĩ tondũ aingĩ nĩ mohaga nda tene mũno, na rĩrĩa moha nda ũgakora mwana ũyũ gĩthomo gĩake nĩ kĩarĩkĩra hau, talent ararĩ nayo nĩ yathirĩra hau, na mwana ũyũ nĩ aingĩria nginya kĩhiko gĩa tene arĩ o mwana, ũgakora nĩ mwana ũkuĩte mwana ũrĩa ũngĩ, na koguo rĩu macokio cukuru Wambui nĩ ũndũ mwega mũno for the girl child, nĩguo ahote gũthiĩ na mbere na gũthoma na kũmuonia ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre. No thiĩ na mbere na gũtetera atumia na twana twa tũirĩtu. Macio nomo twĩ namo kuma gũkũ kaunti ya Murang'a, kaunti namba 21, na nĩ wakĩigua marĩa thirikari ya kaunti ĩkĩte na marĩa ĩratanya gwĩka, na ihoya rĩa gavana Kang'ata kũrĩ mbunge ya Murang'a metĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra ũrĩa mamũnyitĩrĩire, na nĩgetha akĩhote kũruta wĩra ũrĩa ũtigarĩte. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Thengio mũno Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma Murang'a. Tũingĩre Laikipia, na nĩ atĩ andũ erĩ nĩ makuĩte thutha wa gũthererio nĩ maĩ rũĩ-inĩ rwa ihinda rwa Loisokut mwena wa Laikipia rũgongo. Aya erĩ marakuirwo nĩ mũiyũro wa maĩ hamwe na rori yao ĩrĩa marabokagĩra mũthanga thutha wa ndemu igĩrĩ kuna, na rĩu mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũrĩtio wĩtheme gũtaha mũthanga. Ndĩrenda tũnyitane na Mwanĩki Paul Mwanĩki kuma Laikipia atũtarĩrie ndeto ĩno makĩria. Okay. Nitakuita. Hapo. Thengio mũno Njoroge nĩ ndeto ya kĩeha o toguo watarĩria, kuona mbura ĩrĩa ĩkoretwo kiura tũkoretwo tũgĩtĩkĩra atĩ nĩ mbura ya kĩrathimo no nĩ ĩgakorwo ĩgĩkuania maũndũ, na o toguo watarĩria nĩ atĩ hwaĩ wa ira kana hwaĩ wa ira andũ erĩ nĩ marahotire gũkorwo magĩthererio nĩ rũĩ rwa Loisokut, mũno makĩria rĩrĩa marakoragwo makĩgetha mũthanga kana makĩbokera mũthanga thĩinĩ wa rori ĩmwe. Na ona ũrĩa tũratoka kũmenyithio nĩ atĩ ona rori ĩyo nĩ ĩrakorirwo onayo ĩgĩkuo nĩ maĩ, kuona atĩ no ikanga kana tani boy wa rori ĩyo ũrahotire gũkorwo akĩhũrana na makũmbĩ ma maĩ mau na gũkorwo akĩhonokia. Kũrĩa arĩa erĩ marakoragwo makĩbokera rori ĩyo, kũringana na ũrĩa twamũkĩrĩte riboti nĩ atĩ nĩ marakorirwo magĩthererio nĩ maĩ, kũrĩa nginyagia rĩu no mwĩrĩ ũmwe ũkoretwo ũkĩoneka kana ũkĩhithũrio kuma rũĩ rũu rwa Loisokut. Nĩ tũramenya atĩ nĩ rũĩ rwa ihinda, na kahinda-inĩ gaka twerekeire mwena ũcio nĩguo gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ndeto ĩno, na tũtanakinyagia hau tũkorwo tũkĩaranĩria na minister wa maũndũ megiĩ mwathanĩre thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Laikipia, Madam Purity Kendi. Hihi tũtarĩrie raga ĩno nĩ ĩkoretwo kĩgirĩko kĩnene kũrĩ aikari a Ndondo. Nĩ riboti ĩrĩkũ we ta waziri wa maũndũ ma mwathanĩre ũkoretwo ũkĩamũkĩra kuma mwena ũcio wa kamũira tũkinyĩte na kwĩyonera ũrĩa gũtariĩ? Thank you Paul. Mimi mtaniruhusu nitumie lugha ya Kiswahili kwa sababu pia hata wale watu wamebebwa kule wanaelewa hii lugha vizuri. Niseme ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu kama siku ya leo watu wetu wameweza kubebwa na maji kama vile mmesikia, wakiwa wanatafuta mchanga, na ni bwawa ambalo limevuja ile tunasema ukingo, na maji yakaweza kuteremka yakabeba wale watu. Mmoja ameweza kupatikana, mwingine amepotea kabisa, bado anatafutwa, na mmoja ameweza kunusurika. Kwa hivyo pia tunapoelekea pale, kwa sababu tutakuja na ripoti kamili, tunaelekea pale huu mkasa ambao umefanyika, tungetaka kuhimiza watu wetu waweze kuavoid mali wanaambiwa watoke, watoke. Kama saa hii kule wanaendelea kukaa kwa zile laga wakitafuta mchanga, maji imekuwa nyingi, tusingojee mpaka vifo ifanyike ndio watu waweze kuchukua action ama kujua watafanya nini, kwa sababu wakati umepoteza mtu hatuwezi tukarudisha tena. Wale wako karibu na mito bado tunaendelea kuwahimiza waweze kuondokea ile mito, kwa sababu hauwezi ukajua kesho ama kesho kutwa kutakuwa namna gani, kwa sababu maji inazidi. Kuna zile bwawa pia zimejaa, kuna watu wanaishi pale. Usingojee mpaka ile bwawa wakati itavunja ukingo ndio sasa uweze kuhama ama kuondoka na familia yako. Kwa hivyo tunawaomba, tunapo pia enda kuangalia pale tulete ripoti kamili, tunaomba Wakenya wote, wana Laikipia wote, yeyote yule ambaye anatusikiza, tuweze kuwa tahadhari na yale mambo yanafanyika, hasa ya mafuriko. Mahali kuna maji tusiende kule sana, mahali kuna maji yanatiririka tuweze kuavoid, ndio tuweze kuavoid haya maafa yanaendelea kufanyika. Yeah. Na labda waziri, tumeona kwamba serikali kuna mikakati ambazo serikali zingine zinafanya ili kuona kwamba haya matukio hayatokei. Labda katika kaunti ya Laikipia ni mambo ya gani ambayo mnahimiza ama mmeweza kufanya kuona kwamba hawa watu ambao wanaishi mahali pale wameondoka? Ya kwanza tunatengeneza zile drainage systems ndio maji yasiweze kuenda mahali ambapo watu wameweza kutulia. Vile vile kuna tunapea information wale ambao wako karibu na ukingo wa mito waweze kuhama na kwenda zile tunasema to higher grounds, ndio yale maji yasiweze kuwazomba. Kwa hivyo tunaendelea na sensitization, na pia kama serikali tuko na mipango mwafaka ile tunaendelea kufanya kuhakikisha watu wetu hawajapatwa na shida kama hizi. Ndio. Asante sana waziri. Njoroge, o toguo waigua nĩ atĩ ndaga ĩno yũĩkaine ta Loisokut kana daraja ya Mungu nĩ ĩmwe ĩrĩa hau kabere kana mbura ĩngĩ twĩrĩgĩte kũigua atĩ kana twĩrĩgĩte kuona nĩ yakuire ambulance na ĩgĩkua ndereba wa ambulance ĩyo na nathi ũrĩa watwarĩte mũrwaru mwena wa Nanyuki, no rĩrĩa macokaga magĩkora raga ĩyo ĩ njihũru, na thĩna ũrĩa wakumĩrire nĩ atĩ naci ũcio arĩ na mwana warĩraga gwake mũciĩ, na makiuga handũ ha gweterera maĩ makorwo makĩhũa magĩkorwo magĩkĩra na magĩkorwo magĩkuo nĩ maĩ o hamwe na ambulance ĩyo ya county government ya Laikipia, kũrĩa nginya mũthenya wa ũmũthĩ mĩĩrĩ ĩyo yerĩ ndĩrĩ yahithũkio kana ndĩrĩ yoneka, na bamĩrĩ ciao ciabocirwo gũthiĩ gũikia mahũa thĩinĩ wa rũĩ rũu rũrĩa nĩ rwa ihinda nĩguo gũkorwo makĩririkana endwa ao. Nĩ rũĩ rũkoragwo na mĩtino mĩingĩ mũno, na o toguo ona nginya thaa ici tũrũgamĩte thĩinĩ wa barabara ĩno ya Nanyuki gũthiĩ Ndondo, kũrĩa ona ngari cia mũthanga iraumĩra, kuona atĩ ũgethi wa mũthanga no ũrathiĩ na mbere, ona andũ makĩmenyaga atĩ ũgwati ũrĩa ũraumĩrire mũthenya wa ira ũrĩ oho na no ũkorwo nginya ũkĩmagũmĩra. Koguo o toguo waziri auga, nĩ maroria andũ kana maroria aikari ũndũ kũrĩa mũndũ angĩona atĩ kwĩna ũgwati ũrĩa ũngiumana na mũiyũro ũyũ wa maĩ. Nĩ tũraigua mĩena ngũrani ya bũrũri andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkuo nĩ maĩ, na aingĩ ũngĩrora no andũ gũkorwo mategũthingata mawatho marĩa maraheo kana mawaitha marĩa maraheo nĩ thirikari, kuona atĩ no mahorwo makĩguna mĩoyo yao mangĩkorwo makĩrũmĩrĩra maũndũ maya. Tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ndeto ĩno. Thaa ici twerekeire mwena wa Ndondo, nĩ kilomita ta 50 kuma harĩa tũrĩ, nĩguo tũkorwo tũkĩmenya hihi kana mĩĩrĩ kana mwĩrĩ ũcio ũkorirwo ũgĩthiĩ na maĩ nĩ ũkoretwo wahithũkio, na hihi ũrĩa gũikarĩte, kuona atĩ nginya kĩgeranio kĩa ũmũthĩ thirikari ĩbocirwo gũkorwo ĩkĩoya ndege mũthemba wa helicopter nĩguo gũkorwo ĩgĩkĩria igeranio icio thĩinĩ wa mathukuru marĩa marigicĩirie mwena ũcio, kuona atĩ barabara ici citiragereka nĩ ũndũ wa mũiyũro wa maĩ maya marĩa marauma mũtitũ wa Mũkogondo na mangĩ makauma nginya mwena wa kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ndeto ĩno, Njoroge, nĩguo tũkorwo tũkĩrehera mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa gũikaire thĩinĩ wa Laikipia ya rũgongo. Kuma gũkũ twerekeire mwena ũcio, ngĩgũcokia kũrĩ we. Rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Thengio mũno, Mwaniki. Na to kũu, nĩ kũrĩa guothe kwĩna cianda-inĩ kana kũndũ kũngĩtuĩka, nĩ wega andũ maikare magĩgitagĩra, na ũndũ mwega nĩ kwamba gũthama angĩkorwo kũrĩa ũrĩ nĩ ũrona ti kũndũ gwa kwĩhokwo no kũgĩe mĩiyũro kana matuĩku nginyagia mbura ĩno yambe ĩhũgĩrie. Kuma hau, gavana wa Kirinyaga nĩ Waigũrũ nĩ atanyĩtwo kũheana ndũmĩrĩri yake kũrĩ mbunge ya kaunti ya Kirinyaga mĩaraho ya ũmũthĩ, na rĩrĩa rĩ rita rĩake rĩa kerĩ gũkorwo akĩheana ndũmĩrĩri ĩno. Waigũrũ atanyĩtwo gũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa ekĩte, na rĩu ndĩrenda tũnyitane na mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie kuma kaunti ya, Laikipia, ya Kirinyaga nĩguo tũtarĩrie hihi nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo magĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Aya, muthenya wa rucio gavana Waiguru ni agitanyitwo gwikorwo agigikinyia guku mbunge-ini ya kaunti, kuria agagikorwo agikiaria hamwe kana gukiariria mbunge ino ya kaunti ya Kirinyaga, undu umwe na muingi wa kaunti ya Kirinyaga gukiona ati ndumiriri no igakorwo igikinyirira aikari a kaunti ino ya Kirinyaga. Na maundu maria ringi gavana agikorwo agigitanywo gwikiariria ni maundu maria akoretwo agikĩhingĩtie mwaka ũcio ũmwe, ũgĩkĩririkania atĩ mwaka ũcio ũngĩ nĩguo agĩkorirwo akĩhingũra mbunge ĩno, na ũyũ rĩrĩ gũkorwo rĩ rita rĩake rĩa kerĩ gũkĩarĩria mbunge ĩno ya kaunti ya Kirinyaga, hihi gũgĩkĩheana maũndũ marĩa agĩkoretwo agĩkĩhingĩtie, ũkĩririkana nĩ maũndũ makĩgiĩ ũrĩmi, maũndũ makĩgiĩ waki wa mabarabara, maũndũ makĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na maya nĩmo agĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩria mbunge ĩno. No kwa ihinda rĩrĩ ngĩrĩ na mũnini wa speaker na ũrĩa nowe MCA wa kũrĩa Mũtithi, nĩwe Jinaro Jamumo, agĩtwĩre maũndũ marĩa tũragĩtanya kuma gũkĩrĩ gavana ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe, maũndũ magĩkoretwo magĩikanĩrĩte atĩa harĩ ũrutithania wa wĩra gatagatĩ ka mbunge na ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti. Thengiũ mũno, Mheshimiwa Jamumo, nĩ ũndũ wa gũkenania na ceceni ya Kameme TV. Hihi mheshimiwa, tũkĩambĩrĩrie na rĩngĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mwaka ũmwe, tondũ no tũkiuge nĩ mwaka ũmwe mũgĩkoretwo mbunge-inĩ ĩno ya Kenya kuma rĩrĩa gavana akorirwo akĩhingũra mbunge ĩno, maũndũ makoretwo maikarĩte atĩa harĩ ũruti wa wĩra? Ningĩ no gũgĩtũtarĩria hihi maũndũ kũrĩa gwaku Mũtithi makoretwo magĩikarĩte na njĩra ĩhana atĩa? Thank you mũno. Reke njuge mwaka ũcio wathira, kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩkoretwo ĩrutĩte mawĩra maingĩ mũno, na nĩ njũĩ ona mũingĩ wa Kirinyaga nĩ ũkoretwo ũkĩmamenya mũno. Rita rĩa mbere twathurwo oro ũguo, nĩ twokire thibitarĩ ya level 5 ya Kĩrũgũya, tondũ ndĩarĩ thiru, nĩ twokire na tũkĩrĩkia, na gavana akĩgĩa na mweke wa gwĩta president nĩgetha president amĩhingũre. Na rĩu ũmũthĩ ũyũ level 5 no ĩrathiĩ na mbere na gũtungata andũ aitũ a Kĩrĩnyaga. Na no tũgũthiĩ na mbere kũringana na ũrĩa gavana erĩga kuga, no agũthiĩ na mbere na kuongerera marĩgĩtarĩ arĩa megũkorwo makĩteithĩrĩria arĩa mekuo nĩgetha ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ Kĩrĩnyaga ũtuĩke wa kũgacĩra. Mwaka ũcio ũmwe thĩinĩ wa wodi citũ nĩ twahingũra, gavana nĩ ahingũra mathibitarĩ maingĩ mũno. O kũndũ o kũndũ, ũngĩthiĩ Gĩcũgũ nĩ arahingũrire thibitarĩ, ũngĩthiĩ mwena wa Mwea na kũrĩa gũgwĩtwo Wamumu nĩ arahingũrire mathibitarĩ, ũngĩthiĩ wondi ya na kũrĩa Tebere no arahingũrire thibitarĩ ona Nyangati. Koguo maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ akoretwo akĩgacĩrithia mũno, na mawatho marĩa akoretwo akĩbatara nĩgetha tũmũhĩtũkĩrie ahote kũruta mawĩra macio, ithuĩ ta county assembly nĩ tũkoretwo tũkĩmũhĩtũkĩria. Thĩinĩ wa ma program ĩrĩa yake ya Wezesha ĩrĩa akoretwo akĩmĩtwarithia nginya mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ararĩ nayo ĩtano, nĩ njũĩ gavana no egũka rũciũ, no agũka kwĩra andũ kũringana na ũrĩa akoretwo akĩ-distribute indo ta ithĩi. Kwĩna programu ingĩ akoretwo agĩciĩtwarithia cia maĩ, na kwĩna ona equipments mũno mũno akoretwo akĩheana cia kũgacĩrithia ona ũrĩmi, nĩ ta pipes cia maĩ nĩ akoretwo akĩneana. Koguo maũndũ macio mothe nĩ tũratanya akorwo akĩmarĩrĩria na akĩmagweta. Kwĩna ũthii wa na mbere ũkĩte nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ya thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na national government mũtaratara-inĩ wĩgiĩ industrial park ya Sagana. Tukimenyaga industrial park ya Sagana nĩ ĩmwe ya parks iria irathondekwo nĩ counties inyitanĩire na thirikari nene ithano inya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na Kirinyaga nĩ ĩmwe. Koguo nĩ tũkoretwo tũgĩtwarithia ũhoro ũcio na mbere, tũnyitanĩire na thirikari ya gavana Mumbi wa Igũrũ. Nĩ tũmũhĩtũkĩirie mawatho nginya ma gũtũma ũhoro ũcio wa EPZ ũtuĩke na industrial park ũthiĩ na mbere. Nĩ tũramũhĩtũkĩirie nyamũ ĩtagwo KIDA Act, rĩu nĩ bill no rĩu nĩ act. Wĩra ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere, nĩ ekũhota rĩu gũtwarithia mwena ũcio wa gũthondeka iganda mwena wa Sagana na njĩra nene mũno mũno mũno, na ciana citũ youth nĩ njũĩ nĩ megũteithĩka. Macio nĩ maũndũ marĩa mamwe gavana agakorwo akĩarĩrĩria. Tũtakũriganĩrwo nĩ tũmũhĩtũkĩirie nginya Kamweti ATC ĩno ĩretwo act ona yeneyo, nĩgetha Kamweti kũrĩa nĩkuo tũrenda ĩkorwo ĩrĩ gĩikaro kĩnene kana kũrĩa experiment ciothe iria ikagĩrwo cia Kirinyaga mwena-inĩ wĩgiĩ maũrĩmi. Twĩna finance bill tũracokire tũramũhĩtũkĩria, nĩ njũĩ nĩ ekwarĩria tondũ nĩ tũrathondeka magoti, nĩ tũrathondekire andũ arĩa marokaga Kirinyaga matararĩha magoti macio, nĩ tũramenyire ũrĩa tũkũma capture nĩgetha tũhote kũngania mbeca kuma kũrĩ acio maroima na nja na magĩũka kuonjorithia thĩinĩ wa Kirinyaga. Macio nĩ maũndũ mamwe marĩa gavana akarĩrĩria, tũratanya akarĩrĩria. O tũkĩmenyaga no arathiĩ na mbere na gũ promote atumia nginya youth, tondũ nĩ mũramenya na tournament ĩrathiĩ na mbere ĩrĩa ĩrathakwo Kirinyaga, na youth aitũ nĩ makoretwo makĩgucĩrĩrio nĩ ũndũ ũcio mũno, nĩ makoretwo makĩeherera maũndũ ma ũnyui wa njohi na maũndũ mangĩ ma ndawa. Koguo gavana nĩ njũĩ maũndũ macio mothe no agakorwo agĩtanya na akĩarĩrĩria. Kwĩna ũhoro wa ikundi cia atumia, nĩ akoretwo agĩciĩ fund na njĩra nene mũno, arĩa mekwenda indo cia ũrĩithi mahiũ nĩ akoretwo akĩmahe, arĩa mekwenda indo cia social services, kwĩo mekwenda hema na itĩ, arĩa makoretwo magĩtia icio thĩinĩ wa wezesha yake nĩ njũĩ no agaciĩgweta. Na maũndũ maingĩ kĩhĩri tondũ kaunti mwaka ũcio na nĩ aruta wĩra mũnene, na nĩ ngũririkania andũ a Kirinyaga, barabara cia Kirinyaga tũrakorire ina mathĩna maingĩ mũno. Ũngĩthiĩ wondi ya Tebere, ũngĩthiĩ wondi ya Ngariama, ũngĩthiĩ wondi ya Mũtithi, kwĩna mũbango ũrĩa twambĩrĩirie na gavana wa Nyorosha barabara mashinani. O kũndũ o kũndũ, o kũndũ o kũndũ wondi kwĩna kilomita iria ikavĩtwo. Thengio mũno Wainaina wa Kĩarie na ngacũnga mũhera. Gavana wa Igũrũ akarĩria mbunge ya kaunti ya Kirinyaga mũthenya wa rũciũ, no ti mĩaraho ya ũmũthĩ ta ũrĩa ngũgwetete. Na riboti ĩyo nĩyo tũgũtiriha nayo ndurumeni matũũra-inĩ mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa we kũnyitanĩra naniĩ. Ndagĩka cia gũtarĩrĩra ngũkorwo ngĩcoka haha na mohoro gĩtaũ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Tindia wega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.